Riria Joyce Mubii atari thibitari-ini nene ya kaunti ya Murang'a kuria arutaga wira, andu akuru kuma matura matiganite ma kaunti ya Murang'a nio makoragwo mari arata ake a hakuhi. Umuthi tunyitanire nake ari itura-ini ria Kambirwa Kiharu kuria acemanitie na akuru aya, amwe a aingi aria marumbuiagio ni gikundi giake gia Kumbuka Wazee. Joyce ambiriirie wira uyu kumana na mitangiko iria onire andu akuru makihetukira, na aingi ao ni aria matakoragwo na mundu wa hakuhi wa kumarora thutha wa ciana ciao kumagara kana angi magatiganirio kaimana. Tunukoraga okorwo ni ta akuru amwe marwara makinyaniria haria makaigua riu onao nimo makona onao ni matuikire murigo, nigua makiuga kai Ngai atanginjoya, na ukakimunia atiriri kwina rucio tondu aingi nona makiririria kuhuruka. Andu aria marikara na akuru ri ni maigua tari murigo tondu mundu uyu ri ni aragubatara, na ni tuge atiriri mundu uyu ndarahota kuma uriri, koguo mundu uyu ri ni arabatara diapers cia kumuoha, na diaper te mweri ni cigoro. Ugakora mundu ni arigua atiriri murigo ni urituhire muno. Riu kiria twikaga okorwo ni tacio makiaria makauga atiriri murigo ni muritu. Kuri akuru aria macemanagia na utugi wa Joyce mamuonaga ta gitugi kia bata muturire-ini wao wa ukuru-ini, agiuka kumateithiriria o haria marabatara makiria. Njiguaga gikeno gikinyaniriire hindi ndakora cucu auma akuhanaga uu, ndamuthambia mwiri wothe, akauma njagota kariua, okorwo ni wa kuhwo diaper ngamuhaka maguta, ngamurenga ndwara. Undu ucio ni njiguaga ngoro yakwa yaiganira. Joyce arauga o mukuru ari mabataro matiganite, na nikio wira wake ona uri wa kwirutira ubataraga ubaciriri munene, tondu uria utarabatara irio kana nguo ni abataraga mundu wa kwaraniria nake niguo ahuthirwo ni meciria. Wakora mukuru ena gitanda, ena irio, no nyumba yake ni momoku, koguo uthiaga ground ugakamba kumenya thina wa mukuru uyu ni uriku, tondu ndungimahanania thi. Na ngikorwo cucu ena meciria maingi ni twaragiria kumuonia atiriri yes kwina thina, no ni atiriri ndukinyite mwisho. Athuri aingi akuru aingi ni mendirie migunda, riu ugakora thaici riu tiga themasi tiga tha cia andu, no ni tugakiuga atiriri ndi Kumbuka Wazee onokorwo tondu aingi ni makwiraga atiriri riu ratindanira nake na ni arire maisha ugakimwira yes ni arire but no ni atiriri maisha macio ri tutikumarehe umuthi. No ti wira angiruta ari wika, na nikio abataraga atumia taya aria mamuteithagiriria o itura niguo ahote kuhinya na gukinyira akuru aria abatari o haria mari. Koguo ingihoya muno kuririkano ni hutie ngoro hakuhi ngoro ngiri nyingi, onokorwo ni 5,000 uria Ngai abangite, okorwo ni 5,000 10,000, no nyende kuhutia ngoro icio na gukorwo atiriri akuru ari matiraga gia kuria, tondu rimwe gathoni ni gukoragwo na challenge. Ugakora we nduri kana hikire wina kio ni heire mukuru ungi, ningi ni urahurirwo mukuru ungi ni arabatara. Kuhitukira wirutiri wake, Joyce arateithiriria gutheura ithithi cia andu akuru na kuhunjia wendo kuri gikundi giki gia bata matura-ini maitu aria mateithagiriria gutambia unduire witu kuma ruciaro rumwe nginya ruria rungi. Ni ndatamburirwo ta volunteer of the year, yani mundu wa kwirutira, tondu haha gathoni uyu ndeithagia akuru gutiri kindu njugaga ndiha, ona ukoraga urutire ciaku, ona kaingi hoyaga ndikage mbeca, ni wega mukuru oka ndikage kindu gia kumuhe. Koguo ni hoyaga Ngai ingiona andu a wendi mwega moke manyitanire na Kumbuka Wazee tuone akuru aingi, no ngoro ngikena muno. Tabarira-ini ya ituge tugitambura Joyce Mubii, njitagwo Gathoni Wanjihia.